Thutha wao gukorwo magiethana nao thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, ekwĩrwo ngukumio ya ciringi mirioni 548 cia thirikari ya kaunti ya Kiambu, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, mutumia wake Susan Ndung'u na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire waki wa mabarabara kaunti-inĩ ĩyo Lucas Wahinya nĩmekinyĩtie ofici nene cia komishoni ya kũra na ungumania EACC. Aya nĩ gatagati-inĩ ga 10 arĩa makoretwo magiethana nao, na rĩu makĩria ma ekwĩrwo 5 marĩ moko-inĩ ma wabici ĩno, arĩa nĩ gavana Ferdinand Waititu na mutumia wake, abitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa waki wa mabarabara Lucas Wahinya, Charles Buthi arĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Testimony gatagati-inĩ kangĩ. The processing is happening and we are waiting now the whole system to take its course, and also maybe to buttress the point that you cannot run away from the justice system unless we are a different country, but in this country you can't run away from the justice system. Kuringana na wakiri wa Waititu Oliver Kipchumba, Waititu ndakoretwo agĩthema kũnyitwo, ĩndĩ akoretwo arĩ nja wa Kiambu. Riboti ĩrarĩana na ya maabitha a ũthuthuria arĩa matindire magiethana na Waititu mĩciĩ-inĩ yake ĩtatũ mwena wa Runda, Muthaiga na Garden Estate, ĩndĩ thimũ yake ya mutumia na arata ake a hakuhĩ itigana gũkinyĩrĩka. There was a miscommunication in the first letter that came out from the DPP. It showed a different date, but yesterday he came in quite late in the evening, and as you are aware, the directive from the CEO was that he reports here, and we thought it wise to come this morning, and that's why we were here by 8:30. Shiringi mirioni 548 nĩ cironanirio ciũria na iria irahũthĩkaga waki-inĩ wa barabara cia icigo cia ũmbunge 6 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waititu mutumia wake na ekwĩrwo acio angĩ matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatu nĩguo igoti rĩrute mwerekera wa ndeto ĩno. Nĩ mĩeri 3 rĩu kuma ũthuthuria wa ngukumio ĩno wambĩkwo, na kũringana na maabitha a ũthuthuria marĩ na wĩra mũiganu wĩgiĩ kũnyitwo kwa ekwĩrwo aya, rĩrĩ mũingĩ wetereire kũmenya kĩrĩa kĩngĩ kũhanĩka thutha wa gavana Waititu hamwe na ekwĩrwo angĩ gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ thutha wao gũkorwo makĩneana wabici-inĩ cia EACC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.